Nĩ igongona rĩa gũthika abitha wa mbirarũ mũtigairĩ Captain Mohamed Sona rĩrĩa rĩhanĩkire ũmũthĩ mũciĩ gwake mwena wa Helu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moyale kaunti-inĩ ya Marsabit. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu magomanĩte igongona-inĩ rĩrĩ kũringana na ũndũire na wĩtĩkio wa Gĩithĩramu. Aikari a Helu nĩ macakaĩte gĩkuũ gĩake makiuga nĩ igũtha kũrĩo kuona nĩ morĩtwo nĩ mũndũ ũrerutĩire gũkinyanĩria iroto ciake. Tumepoteza wafanyikazi washupavu kama yeye, wengine 9 nafikiri, pamoja na yeye 10. Hii ni hasara kubwa sana kwa taifa letu. Atongoria matiganĩte kuma ngathĩ itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya ikuũ cia maabitha a mbirarũ arĩa marakuire mũthenya wa ira. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ.